Shika tu vizuri. Sauti inatoka. And what I would say is I'm grateful to see the new face of Deborahs. Appreciate Deborahs again. I could not hold my tears when I saw you all walking from outside. Quite a big number of ladies. This is what my heart has been yearning for, and I have seen it. I have seen the glory of God. Kwa hivyo wadugu wote na wanayuthi, tuweke mikono yetu juu, tushangilie wa Deborahs wote vizuri. Kuma asharing, kuma koina, kuma worship, praise, kuma koya offering. They have done everything. Ginya mohujia. Na no metho mera ginya ithoma ria mbere na madhuburana na joro kama kawaida. You know, usiposubuana na joro hauko kazi. Haujui kazi, lazima msubuane na joro for you to qualify. And I'm happy for you all. Direda murogamete uko nagetha tutinokithie how we are walking by faith. I would love to invite my sons here, Pastor Mufea and Garoya Junior. Tuko na dakika 3 tu tufanye ile kitu. Shikilia kidogo tu. Tuko na dakika 3 ya kufanya ile kitu. Yeah? 3 minutes. Tufanye ile kitu. Alafu nitakuwa na dakika 30 za kumaliza ujumbe wa mama. The message that Miss Bishop had. Nitamalizia tu kwa madakika masio mengi. Hii itakuwa ya kukata kipindi hiko kilichoko kwa hapo mbele. So tuko na magwiji hapa, magwiji wa gospel music waliobobea ambao wamenoga, wanaitwa King of Kegosho. Ni watu ambao wamebobea, ama kwa Kiswahili kingine wamenoga. Tumefanya nini? Wamenoga, na kazi yao na muziki yao imetia nogono katika ulimwengu kwa sasa. Kwa hivyo tuwape nafasi tu, mtajua vile nyinyi mtaanza na vile mtapishana. Mmoja anaweza ongoza, mmoja baki mwingine. Tumalize hiyo kitu mara moja, tusikie neno la Mungu. Tukigedia ni bye mwile hai. Mugedia rigi mwile hai. Geidia ni bye geidia andu atatu, andu ana, andu atatu no tare. Umau gite-ini geidia mundu tiga guikara gite-ini roco muriganitie geidia andu atatu, andu atano, wona mundu rugamite rugama he. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oya rigi ugeithie mundu ungi muthaka biu, mundu ungi muthaka, andu tatatu athaka uguo high five uguo, andu tatatu high five uguo. Ucoke oe moko maku na iguru, oya moko maku na iguru, oya moko maku. Urira Jesu ruhiru wega na uhiriria, horira Jesu. Ora moko uguo, ora moko iguru uguo. Amo
Oya kedo uwo kampeni no twena yo oya iguru mundu wendete Jesu yo uwo ni oya iguru oya iguru enda kedo na kaboruta igotu oya iguru ni oya iguru e kampeni enda twena yo ando ikoidare ore abugaje to itone atane to enda makona iguru mamuno to kijere iduwa tare na gloria e kampeni enda twena yo ando ikoidare ore abugaje to itone atane to enda makona iguru mamuno to kijere iduwa ujeiti tare na gloria oh ne wojeina owo moko makuigoro oya moko makuya kai waku no wega o hawolera kai waku ne thank you ramazendere boza oya moko makuigoro modo orogameto moko maku era kai waku ne thank you era kai waku ne wega oya moko makuya kai ne thank you rerebo shalalala inua mikono abudu Mungu la mayandere boza oya moko makuigoro roko robo shenderebo oya moko makuigoro oya moko maku weina na kamene yaku oya moko makuigoro wewe kai monene oya moko makuigoro uko nyuma inua mikono juu marama yenderebo rokororobo inua juu kila moja inua juu kama unanena
nena na kimi. Abudu Mungu. Abudu Mungu. Jehova wekai monana. Wekai monana. Jehova wekai monana. Weko makunde mana. Jehova wekai monana. Wekai monana. Kila moja inua juu. Jehova wekai monana. Makarama yende. Weko makunde mana. Jehova wekai monana. Wekai monana. Jehova wekai monana. Weko makunde mana. Oya moko makwigoro modo mole. Worship you. Makutugalia mbosho. Wehida. Wehida. Nakameine. Mama shendele. We worship you, Lord. We give you the glory and honor. Yes, Father. We humble ourselves before you. Tokonyiha mbere ya gite gyaku githeru. Tokonyiha mbere ya uthio waku uri ocangararite ta riua. Tokonyiha tugigwetaga ngai wito. Muthamaki wa guothe utura mende na mende. We uturaga muthamaki-ini mothe ngai. Twagweta mutheru ngai wa mboto. Mutheru ngai munene wa ita. Mutheru ngai muhonokania. Mutheru mwagiriru muno. Mutheru munene wa thĩ yothe. Mombi wa igũrũ na thĩ. Ngoro citũ na meciria maitũ nĩikũhenjeka harĩ we. Nĩgetha tũkwĩre thengio nĩ gũtũhe muoyo, nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, nĩ gũtuohera mehia maitũ, nĩ gũtwĩtĩkĩra, nĩ gũtũthambia, nĩ gũtũtheria, nĩ gũtũtua ciũmbe ciaku. Nĩtwakũgoca Ngai. Amũkĩra ũgoci. Amũkĩra ũgoci. Reke ithuĩ twagwo nowe woneke. Reke ithuĩ tũpungue na wewe uongezeke. Yes, Lord. Nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo nĩ ũndũ witũ. Mawara-inĩ marĩa tũrutaga na marĩa tũkũruta thutha ũyũ, wonagwo ho no ũgocagwo Ngai nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũndũ waku Jesu tũhana tũcokia ngatho. Amen. I don't want you to sit down. Sitaki ukae chini. Nataka kwanza ukiwa hapo tu. Kwa hiyo hali ya kusimama pamoja na mimi, tuingie katika maandishi in the book of Job chapter number 22 and verse number 21. Ayubu 22:21. You can read kuma hale screen ila hakuhe nawe ama pale upeo wa macho yako inaweza fikia. Ningependa kutembea na wewe dakika chache tu, I walk with you. Tuthie nawe hanini. Ta noke menyithanie na Ngai. Ugicoke guikaraga na thayo. Njira iyo noyo ya gukurehere maundu mega. Come on, let us read together. Twambĩrĩria 1 2 3. Ta noke menyithanie na Ngai. Ugicoke guikaraga na thayo. Njira iyo noyo ya gukurehera maundu mega. Just as simple. Hallelujah. Amen. Ta noke menyithanie na Ngai.
kũmenyithania na Ngai angĩkorwo kũmenyana na mũheshimiwa wa itũra rĩanyu no gũtũme ũikare na thayũ angĩkorwo kũmenyana na OCS mũndũ aiguaga tene security angĩkorwo kũmenyana na president mũndũ onaga tarĩ bũrũri wothe wĩ wao ikũmenyana na Ngai ateta no kĩmenyithania na Ngai ũgĩcoke gũikaraga na thayũ. So there is not too much you need to do for you to be at peace. There's not much you need to do for you to be at peace. Peace cannot be bought. The only way to negotiate about your peace is one, acquaint now with God. Can I have English version? Can I have English version there? Acquaint now thyself with him and be at peace. Aye, thereby good shall come unto me, unto thee. Do you want anything good? Yes. If you want anything good, can you say aye? Aye. Then the condition to get that good thing is only to acquaint now. Acquaint now thyself With God. with God. Simple. Let me tell you something. Adwarama joy. They come to me direct. Uyu karuya junior uyu nioka kwa kodha mugwaja shotuko. Can you imagine? You wonder timoisi timorogi what uroka gwikata. Nakahora honi nakaigira. Ginyatha nyanya. Why? Because he has acquainted himself with me. Niemenyitha netie na nie. Kogo dara need kugera kwa mweni, dara need appointment, dara need mama, arabatara ko ni toya ine and so. Ohora ine ojigi ena thayo. Oh my God. Atwara matoya ine na Ngai ne makorogo dumaine. Tondu maundu mayo raigwa magitwo manene. Danieli igere mwari wa 11b yugaga atiriri na ne mugeka ni matugatu kajamba na mwekage maundu manene mwamenya Ngai wanyu. You shall know your God and therefore shall do exploit. So objection for us to do the exploit is that we don't know God. We still don't know God. And we are Christians, we profess high faith, but we still don't believe in what we talk about. Todo kumenya na Ngai, kana kumenya Ngai, ne kumenya marito make, rito ryake rya mbere, marito ine maige, etagwo wendo. Ngai ni wendo. If there is no love in you, you don't know God. You don't know? Don't know God. So, you'll never be at peace. And you do know one thing? If you are not in love, you are not at peace. Love is a medicine. Even when we are in a relationship. If I start a relationship with the area, from that day, she has a feeling of peace. And when the relationship break, kanadira dogo yo yakua, atoma ikira ka wild etago ya irumi. Magathi war mode. Nikorumana ru nikujibishana riera ine, mitandaoni riera ine, thenyo mo maine. In the absence of love is war. In the absence of love is desperation. In the absence of love is frustration. Kogo gaya kiuga ni wendo ami naga ni akomuhe comfort. Agikorodo gihota kuiganira kwa Ngai and be at peace. Shaitani ni ari idea. Tondu ni turahujirio ni Bishop Muthehe ndenge na turamenya ate kwa shaitani ni kuri uriri. Ati na ni kuri andu maragirwo uriri kwa ngoma. Meaning ya kwarirwo uriri kana kiuga uriri. Uriri means comfort. Tondu hono ngicera kwa mundu aikara makorogoro ne kawe munogu tukuonia handu ngihuruka. Ono ngikara kwa kugwe munogu wegathaga uriri uhuruke. Uriri ni comfort. Nekodi muramurorage mariri manyu gakome uriri oguo. It's a place of comfort. Ogiaga comfort kwa Ngai mundu ni aragirwo uriri kwa ngoma. There are people who are comfortable but make comfortable uriri-ine wa ngoma. No amenyo uriri kwa mundu no ekore wothe angienda nawe. Uriri ucio uria wothe angienda nawe no hikore murango kahora undu ciegera kenda no akurage
no kuhuthira uru. So some comforts are not good. Some comforts are not comfortable. Now Biblia acquaint now thyself with God and be at peace. Atina yojire ori niwe gukurehera maundu mega. Somebody shout amen. As we pray today, even for these things, supplications, na prayer requests that you have written down yourselves. Ona tukihoya na tukana magogona mara moge meko haha bere na tugatini mara mego iko thutha uyu. Oya ikinya kiumbe we. Ria kuga ne ngoda kumenya muthuri uyu. Na ne ngoda kurutithania wira na muthuri uyu. And oh my God, how do I go about it? Joro, go with me to the book of the Proverbs. Chapter 16 verse number 3. Proverbs chapter 16 verse number 3. Wakiwa wamesimama hivyo tu, I'll give you time to sit down, then you leave me standing for more than 13 minutes or 17 or so. Proverbs chapter 16 verse number 3. How do you that to the joro na meto kemeike? Yes. Well, okay, we start in Kikuyu. Can we read now? Lekagereria Jehova maundu maria matairo ni gwika na mathuguda maku ni mari hotekaga. Get that? Commit unto thee. Aterere. Dieu haha kurekereria kana nitukunyitana nawe. Surrender. Aterekagereria maundu maku hari Jehova. I have my version says, commit thy works unto the Lord, and thy thought shall be established. Thy thought shall be established. You may be seated for a moment. You may be seated now. Let me take you this journey at your comfort. Let's go now. Jehovah. Surrender. Okay, now look at yourself. Leo mo ikaradi. Hari ndo mumutoi mweka. Hari apretuga menyana na Ngai. Nega ikaraga na thayo. Hano hari go mware kia komenyana ri. Ere maundu maku mothe ri. Mari ofatairio nego ekare. Murekererie. Commit. Na mamathugudo maku ne mari hotekekaga. Can you imagine at all your plans, all your imaginations, all your dreams shall be possible, shall come true? More simply because no amurekereria. I want you to digest this. Mwere waku gwa wothe oigana na kilo ciaku iria we nacio we mutungu we muceke thaici urekereirie gite iguru wirekereirie gite iguru na kio gite kiu na hinya wa muhindi uria wagiturire kana mucaina gietikira gukuoya we riu we gite-ini we wothe na nduri no ndungi ukikuhonokia tigo gite kiu na comfortira we nayo ni ya gite kiu otherwise angihitukira mundu mwaganu oguthe gite kiu we ni wathie the tondu thaici we hokeire gite kiu. You are safe on the seat. This is what I'm talking about. Kurekereria na kurekereria ni kurekereria. Atirekagereria Jehova maundu maria ufataragio ni gwika. This, in another word, it means involve God. Make him be your business partner. And most of the times tutuaga Ngai partner wa biashara cito rira turacianjia no yakura tukafuta Ngai indirectly. We start together, but twagererwo na mahinda taru aire turemego kono mai nivovita Ngai muno maica-ini mao nagetha mone athuri no muthenya uria kona muthurira na kari praise Ngai turasirana na he Ngai
Ngai na kumurekereria ni arekereria muthuri ona atumia inge. By the way, ciana cikata gucukuru akauga ndamakora mucie njetera ire theoke ire mai katota makora mucie njetera ire theoke amenyora me gucoka thuku tondu mutumia ucio na ciana ciake merekereirie muthuri. Ni ndarire mutumia akwa ndigucoka gutinda ngethambia wethe tondu marite Ngai wakwa ihinda-inene muno ona ni ndia wao hanini ini marite Ngai wakwa no maikarite Ngai wakwa miaka mingi no tugarurani na ni njikario ni Ngai wow. Sa James reke Ngai wa Grace ona kia gukuwa rimwe to we angikora Ngai waku no we ongika reke Ngai wake na ciana ciake rimwe nao makurarie Ngai wao na handreda gutonyia atumia kiundu-ini giki mase ati sometimes to Ngai wa muthuri onge waku mucii no nyite Ngai waku orekereria everything to him and your thought shall be established. Njoro ebueka in English version. Established. What is to be established? Niko hagirwo, niko kidirwo, niko hayo muthingi. Atuwarekereria Ngai tu, commit your works unto the Lord and your thoughts shall be established. Ta imagine no kaundu kanini muno maundu maria matinda makihangia andu nginya mathiage kwago. Andu matinda makihangia andu nginya wethage mbia cia kuhakana. Nie ndiramona Bible-ini mahuthio o rimwe ati menyana na Ngai waku na uikarage na thayo. Haha tura murekereria maundu na maria urateng'erania namo we ne kumakindira ne kumaconfirm. That's a short message for you. Senator Modira haria mbere, just walk by faith, not by sight. So the faith that you have, like Peter had towards Jesus, atiniona Jesu murakoro niwe njira njuke na kwahotekeka agera iguru ria mai hendio ari hau iguru ria mai we Petro na ngoro yake na mwiri wake nieneanite kwi mwathani na no kionanire njirie gusink atangiakuire tondu nierekereirie ndangiakuire tondu nierekereirie wendi kana no kuhonoka na kuingira kanitha ndi kana werekereirie tondu tungirekereirie ithuothe kwi Ngai bara na mucene na njuko na muhahe na oiru citingĩkoneka nyũmba-inĩ ya Ngai okorwo ithuothe no twerekererie na kĩũndũ kĩrĩa mũndũ ikara takĩo nungaga takĩo ũhanaga o takĩo ndũngĩnyua njohi ũcoke ũnunge njuici ndũngĩrĩa ngima ũnunge choma. You smell like what you eat. You behave like what you believe. That's what my mentor Dr. Miles Monroe taught us. You behave like what you believe. Na nikamu dogo to Esau nigetha matunye Jacob origithani athire nyumba akigira jaketi Jakufu akigira jaketi ya muru wa nyina Esau agikira ithi amunungira akigwa kweli uyu ni Sauro tondu aranu gathia aranu kanya mucia githaka akigwa kweli ni Esau tondu ni amurite kweheriria ngunungire anungira akigwa kweli uyu ni muru wa koranu ngothia na riure tanjira we ngirwo ta kweheriria ngunungire ongenunga ngoma cia maheni ngoma cia huiru ngoma ya kuharagania uranunga ngoma ya ruthuro ngoma ya kunyarara titoko kango nungire because your jacket will smell like you kuria ndokinyo ngimenya makihituka ni maraci mareme hakaga tono amumenyerie ngibaraci make manungaga ogwo kogo whenever that person ahituka no kuga ucio ni Eunice ucio ni mweni maraci tu because you smell like or as what you consume. Now warikia kuingirana na Ngai na warikia kurio ni uhoro wake ni wajia kuruta wira nake na mo mathina maku ni majia guthira tondu muini wa robo inete kauga atiriri wamumenya
kwambata wa mumenya iyo ni level ya mbere wa mumenya level eno wa mumenya ni ndura honokire wa mumenya ni ndura hudithio Bible wa mumenya ni ndura hiro gitambaya wa mumenya ni ndura ingire praise team wa mumenya ukabata ringi wa mumenya iyo ni iguru high octave wa mumenya ni athi iguru mumenya mutikiathi oguo wa mumenya utuma ha wa mumenya ni wapapata wa mumenya ugathire bwenge mukendana mwarikia kwendana rimu hana mohimbaneria ukona muthenya mweru ukajia kuhingurirwo maundu warikia kumumenya kwe maundu utakamenya tondu ndumumenyete. You are a stranger in the house. Let me tell you for real. Wa mumenya. Boy, you know it go. Ina shakes. Michael ta hana miji okamiji. Okaya toshide. Adu ani adwega. They are my good supporters. Oyo matora Michael ira haha. Kanitha gathamwe gathira. Noda mui. Hamjui ni kumuona anamuona. Hamjui anamfahamu tu. Anamfahamu tu. Hamjui na koko kwe maondo majeri ona maikaraga ha matho makanitho mwe na bishop mwe na pastor mwe he maondo wa ina takamenya todo damoi no magehetia masire de toigi maiguanira matukore twikaire kitu haha tonyite gukora guku tunyitithanie mauma haha tondu ni mamenyana wa ina akonio muthenya mweru menyana nake maundu maria mothe uyu ahingiriirie arikia kumwenda igwe wa mumenya mwambe mumenya wa mumenya rukumenya makeria mwendane mukwendana andu twakwendana nake akuonie muthenya na kiundu kieru nikumenyana nake simple. Moire tu tukimwita first ni tumurarute nguo ici egekora a police case agimira hagerete kwe OCS na githomo Sunday tukigathoma haja herori ina andu mena njuguma na maitho moru uguo na tia gase haha macuriti hana ingi haha tukanitho cio wina ngoma nuraruta atumia nguo he muritu rurute nguo Sunday mongiona horo haha nginya kideke we mwene kidiki ikideke othe makiuga kahingo county commissioner angekoro guku no ndo akwira uyu tu twaio nguo oguo tu county commissioner na maruta press conference haha mauge tuliabua na wananchi huyo pastor na tukakipia ndio tuzuilie kuziwa na another Shakahora na ametiwa baroni akingojea mashtaka. Kuna wengine wawili wamepotea ni murithi nasa na wanatafutwa na bado wanatafutwa dangerous and armed. Kuna mwingine ambaye anaonekana ni mhusika mfupi mnono hivi na pia yeye anasakwa no ndo akaudu tu no kautu anyitirwo ri wainaina no ekirwo kaudu kau kahora kwa raha zake tu tondu mangiendana nake ndirakura kinya ire ibungagwo tabingu niwe hunguragirwo ire ihinguragwo uguo ni akuhingurirwo ciothe tondu riu ni wakinya hakuonio maundu mo angikoro uyu ndangĩtĩkĩra ithuĩ tukuhĩrĩrie kũu rĩ ũguo nĩ kuga tondu tutioyaine the same case kũrĩ indo ciĩtagwo nĩ Ngai ũtonga wa hitho-inĩ ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo nduma-inĩ tũtikahingũrĩrwo tũtamũĩ maũndũ ona mangĩ mahingũragĩrwo mũndũ amenywo kũmenya mũndũ nĩ kũmenya atĩa ngoro yake mĩario yake hitho angĩkinyia hitho ha mũcene angĩtwara nginya ha angĩona matikauma mamenyete Ngai na wa na thĩinĩ tondũ nĩ ekwaria tene Ngoja kurathime miji na ndiro ndogo wa ina please don't take that example aterudhu ucio acha ukam
Oka. Kara. Ogo no muthuburaga andu. Muthuburaga andu moco ko ate ni roho okire na njira iyo. Asa. Gitumi kia Jesu hingo ciothe agithi kuringa kiama atigaga arutwo othe agathi na atatu. Ndetikiraga hakorwo andu angi uthiaga ukaigua Bible nitecokerete Petro, Jakubu na Johana, Petro, Jakubu na Johana. Ona aria tuli akurino tumite kwa kurino mwe herbo tuinaga gakenge ka Jairo Jesu agekaonia ndetekerire akorwo andu aingi iga Petro na Jakubu na Johana oiki Jesu mathurire matuikia irama na ithe wa Kana na nyina wakorirwo hamwe na airacio igwa igetina kia nyumba iria ahonokio Jesu akiria andu othe mwathani auma magerio-ini make etire Petro na Jakubu na Johana kimaira kiana maithori akimera igo ya kwabone kinyu ni wikaragai mwihugite na mutikana kome. Everything has to do Petro, Jakubu, Johana. Ginya amenya ni egukua etirio Petro dudu. Jakubu, Petro, Johana. Kuriukia Kana, Jakubu, Petro, Johana. Rira batire kirima iguru Jakubu, Petro, Johana. Musa na Elija maguka gutuika aira na Jakubu, Petro, Johana. Aya Gimariko. Na wote tunajua walikuwa thenashara. They were 12. They were 12. No nikikushokera kitondu nikimutigwa narua. Akihonia gakeke ka Jairo na Petro, Jakubu, Johana. Au mawero ine kogerio ne ngoma umereire Petro, Jakubu, Johana. Ile ine ya Galili au umereire Jakubu, Petro, Johana. Aha neko koge. Agethie kuhoya kirima iguru areta muthenya mushoke thisemane areta Petro, Jakubu, Johana. No aruto ni 12 aya gekendari meha. Where are these 9? They didn't know him. Omoni ni amosho mona ga ghost, thank you. Ke hujo kereke senator. Todo mambu anare maugire nego. No Petro akimura akonwe Jesu. Jerajoke. Petro ni amoe. Ne kiamoira jerajoke. Mwathani. Aya akimura uga ino ni koma. Ona daishi kore moe kai ne koma. Moe mawe koma kai ne ma koma. Moe mutire mundu kitonga tahoete koma. Mutire mundu successful. Otari double worshiper. There are people who believe so. Tudokiga asira otale mohoi goma. Okiga kari kero ni rahoire goma. Okiga kanyo boy mohoi goma. Todo ikurubuge kikaya keda. Ona kiamu ona getia moi. Maugire eno ne goma ne ghost. Jesu akemera ni don't be scared. My question is adoya keda thina wa wariki. Na nikiona ijiri ne ogothama New Testament. Madekete to thenyorio twa mabuku scripture igire ithatu akanoga mundu mwana ndari amangio okire thutha witagwo Paulo no wandikite hakuhe othe na ndari na mwathani mati handu asafiro ni mwathani okire about 60 AD after death. I'm not sure nediroria Reverend Joshua but listen to me aria mari nao ikomineri atatu tu todo wa mbere ni amenyete uria mera matikauge ni makira nacio na nikio ginya mona Musa na Elija aikuruka merire ndeto icio mutikarie ginya ngathie matawa hezi ongea andu angindo ngeka deal nao toneta hite itari hiu biu ona ndoro ramuhikia biu ona ndoro serious ate no ramuhikia no mehua uguikitio uguthima anireire kiama no kana mbegu anikoga hivyo tu okana mbegu akora hakiama lakini umeona mtu sio kama serious atoke ni mehe na tukutuku cannot make God bless you todo ginya time ya tumenyane you know never can understand you kithi kwa mundu werote karibu nyumbani
Wero karibu ha. What are the parameters? Mwikaribu go kona muigwe musi how. Na no urukora mundu guo. Todo mundo no igwe musi mumuone bedroom. Feeling at home. Kanali iko. Ekana igire daga igora haria muiga irio daga kuruga mutheba wake ore daga mumurire igwe musi. No koro wake karaga jaga mumuone igathi. That's how I feel at home. Hey, I'm gonna feel at home, so I will feel at home the way I feel. No mutu wada we mutu mwega ni oiwero kwenda karibu home parameters. Neginya wikari na order na koria. Ladies ni ha, gents ni ha. Ako ni nyua vigara okoria munyuagira ha hoya smoking soon. Nigga to smoke hala ta smoke kiru. You know the boundaries. And kyo karia na gena gya muno hede raina ruboro horora gwate dakinya gwaku ni amehaka asa hewe he kinyoni amehaka. Okay, nenda hau kinyoni amehaka he dakinya gwaku dakorira ira na niegetweka ro mwe moira yakora thuri etweka muthuri nakora siana getweka mwana kora udocio no tweke duma nejoe wega cio ti wendi waku ucio ni wendo wa uria muru nyumba ino yaku ate urigiceirio ni oragani nawe wakire ugate kihoto waragie kiugo gikahotana niwarorire pare inya anamakiane magegwetigira ona kwa ngoma ugitigirwo gutiri ucamba ukirite waku gutiri urume ukirite waku jagite guoya nikumenya wega itumireire nyambere urume ona magiuka meakana moru anyita mera gatoria mahuru yunage maru kaugane wega yeda kinya gwaku kinyoni amehaka irerigiceirie gwaku mucie na ugicoka ukinyonia watho uria uturaga nyumba-ini yaku niguo ndikae kunyita kauru tondu waigire gwiki uru wothe ucio ni mwana wa uria muru dakinya gwaku kinyoni amehaka irerigiceirie gwaku mucie na ugicoka ukinyonia watho uria uturaga nyumba-ini yaku niguo ndikae kunyita kauru tondu waigire gwiki uru wothe ucio ni mwana wa uria muru atiriri niguo ndikae kunyita kauru ri ndambire kuonio mihaka iria rigiceirie muci mbere ya wirwo feel at home, see the boundaries. Number 2, watho urio wathanaga kuo goko gwakwa. That's why we say wamenyana na Ngai, you are at peace. Tondu ni akuonia mihaka na kuonia watho riu kumania na hau mwambagiriria wira. Proverbs chapter 16 verse 1. Kumania na hau mwabagia wira. Let me show you. Proverbs 16:1. Mwabagia wira riu. No amumenya? No amunegera mawira maku mothe. Now you start working together. Joro, you can rush there. You cannot be that slow. Yes, can somebody read for me? Proverbs 16 verse number 1. The preparations of the heart, the preparations of the heart belong to man,
but the answer of the tongue is from the Lord. Okay, the preparations of the heart belong to a man. In my version say, the plans belong to the man. Kwa Kiswahili nasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Lakini bali jawabu sikiza, maandalio ya moyo, can we read all of us? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Leo ndo moja kurudania wira ni agotigira mifango Aya na akakinyaniri. Now you are partners. Go to the English version. To human belongs the plan. I saw that. To human belongs the plan. Jorah, be faster. To human belongs the plan. Now I want you to take this. To humans belong the plan. Come on. Na mutora na series. Wamo menya ori karagana dayo. Neo jira kwa maundu mega. Twathie hakeri. Nekera kai maundu maku mothe. Na nego tuma meshiria maku magacire. Riu ni tuoka haha. Meshiria maku ni riri ni plan. When a plan, mwana maundu murade kira haha na reverend murade kamuraiga kiko kona ini. Those are the plans you have for 3 months. Those are the agendas. Those are the expectations of the last part of the year. Tukithiko na mwakani kiureda na uradika riri hoya mau ne maku mundu wothe utari plan ni emte mundu wothe utari plan ndangirathimwo ni tabura yurite Nairobi no yurire andu na miti na mahoa makanju gutire mumera social waste mai manene fuko mega guthambia mitaro na guthambia thakame iria njite kuguku bara no mai mau maurite gicagi kuri amami is a blessing tone kuri kindu kihande mugunda tiago ikarata mugunda wa Nairobi tiago ikarata wetari nyama kimari wenme marigiti te bura yura kina maratathi na indo ikarata mugunda wa mugicagi ati mugunda already wikindu kihande you are waiting for the rain and when the rain comes it means something to you. Plan, have a plan, be organized. Atira kido ni yado ira teno tamu tali organized. And maybe some people may say I'm not patient. I am patient, but I love plan. You can be a big fool. Ike koli yoko koroko da keda aje kuja keda. Wewe mudo ina dhina muno. Ike kule where we will be tomorrow. Then you don't know. If you don't know where you will be, your day is not arranged. Your day is not organized. How do you expect God to come in? Narauga to human belongs the plan. Mifakone yaku. You cannot live without the plan. You don't know how you are living. Ona nyobeno orana toraka. Oneno twakete. Ya bila kusharwo. Harege. Ila kwa turaka ina dhuri project ina dhuri hau. Ya gorofa idano I think idano idano. Can you bring that structure here again? Can you bring him mjengo hapa? I show you where things start. Go ni maudo mabagi yako. Maudo mabagi yana plan. Everything you see ya bagi yako jadina kitu kiagoro. Karamu fejo na ilatadhi. Onati karamu fejo. Look at that building. How many stories? 1, 2, 3, 4. Na hii ya chini hii ya katikati ya phone yangu hiyo yote hiyo ni mimi nitakuwa nikikaa the whole floor one man one floor But one man one vote no one man one floor one floor you see the job has started with the plan muduno shona tenyo beno nio ekinya theini ena kinya retwa Ninyadika Priesthood Church Annex. It is finished. Nyobero ne deku. Ha. Mutoine wa mumeshori ne deku. Mutoine wa riamara mifaga ne deku. Mutoine wa siamani na dhuri yake ne deku. Meshiria ine ne kureku. Ako kunu doeteka kutuweka kana weshiragia. Ne wabi oreke inside you. Complete it inside you.
akone gicengo githini waku Ngai aguguteithia guturana gicengo mbere auga gatiriri anyitaga kiambiriria kirikiro. Oh my God, ati anyitaga kiambiriria oguo anyitete egwateire kirikiro ciare ci haha na gacoka kaitane Oliver no ndumui tondu nginya maroguo wothe wina kiambiriria na kirikiro. Ndumui, you can't suffer when you have kiambiriria na kirikiro. Aca ndumui ikuhingicio muhingicirwo ni ndini na mukiheo muthemba wa mihoere muna no nginya hinge maitho no nginya ringi ukome no nginya uturie maru no nginya ukorwo handu muthome ibuku muretwikaga na muthara na magongona. But let me tell you, it's a good thing. Audition operation njaga. But if you can be a student in my school of thought, I would advise you pray anytime, anywhere, even in hauri. Ona wikoma ona kiruga ngima tahana hana ariraga kiruga hiya kono korugo ngima hindi yo no maithori maratata agiakiriria ngo akiyarageria nginya akorio ni njohi urokeire teni uguo mutumia arariria nginya akiuma kuoya ngo na thia kiugaga wanyimire mwana ngutoro haha numagwo mwathani ne venina akoya tuko nginya agiatura Ngai wakwa mutumia na nyararire muno akiuha mwaki nginya murume akimurora kimura ndutigage kunyua rucini madamu urakirokera muratina kiroko ito muthuri aroria kiona mutumia ntamuguruki ne sabaci araruga mikorogo akiaragia ndigutura nyanire go nimbenina nginya ringi ndarauma ciugo ndonu akanwa kareko araina nyiro motuko yayania to ndaraumukana Ngai akurathime cicio witu. God bless you. May you Ngai arotomotuke established. Ngai arogukindira na akuhangire undu-ini uria weregereire. Thank you, appreciate that mama. Thank you. Ajero kigo kimwe ndathima and I bless you. I speak blessings in your life. Irathimo irokurumirira tabura ya kimera no gacire we na ruciaro rwaku. Mutumia ucio kagoto ucio wona auka ndaraumukania no eno ndungoro-ini areka uguo tondu rahoera na thiini tondu mwaine na Ngai wake aramuririkania ciro ndarutire guka ciro ri mwathani tombatagana na muthuri wakwa na muiru uyu wakwa na Ngai na ngiuma kiugo kinini kiu no kunuma akinumaga muthuri ona agika uguo kimwira madamu ndorenge njohi ndutige kurokagira kunyua tha ndutige kurokagira tene oguo ikinya muthuri agathiruka kugwa tha cuba cia KC nikuriko nikigi kianyuaga hana aramwira ca ndire muriu nie ngoro yakwa ni guturwe turitwo na moiru wakwa na ne Ngai ndarakaira na muthenya omwe ondo munane wekikire ndaguthaitha menyana na Ngai waku we thoko we matatu-ini wara matumbe mamiariro ukariria matumbe gutire kindu kiki kuhe bia koro gitiguaga kindu giothe githukumagwo nakio kimatu nikio gitwaraga thoko gikagurwo. Anything sellable has ears na indo icio ni ciguaga na matumbe mau ngiaga kumariria no marege kugurwo nikio twarire taito cia mutumia urauma haha nigetha taito icio imenye no ciendio na kocuga itingigurwo ciigue no cigurwo mwauma umuthi mwiruta ikwarageria indo itari kanua na indo itari matu mamitu thio hingura haro curagia nguo wardrobe ya nguo umiaririe na wira imwe we nawe ndiramwenda guku na sande ukana cio he andu angi. Talk to your wardrobes, talk to your kitchen. Arageria gas yaku arageria meko ukamera no menye uko no gukurio tondu indo icio cietuaga itiguaga nicio inyariraga andu indo icio cietuaga itire matu nicio ciuraganaga nikio mirimo ituaga ndiguaga na niyo yuraganaga ingiutate gukorwo ni batithie maritwa tondu iguaga. Anything that has a name can communicate. Anything that has a name can communicate. Tikiyote kakamuri ate murimo inari to ithaka nginya gukira. Twa witagwo scholastica na murimo reto bilharzia. Murimo inari to ithaka gukira atwa witagwo grace. No nigwo murimo reto anemia. Reto very sweet. Ta imagine ate mundu aretwa ate muirori haria na kone murimu witagwo H pylori H pylori kwa janere to ira H ne gutinia etagwo helicobacter
Helicobacter pylori. Ndio ule ndio madaktari tokatina tutikuga Helicobacter tokoya H pylori. Wewe na ndio fatithio Helicobacter pylori. At the HIV human immune virus. Ukasoko kaheo rege AIDS, acquired immune deficiency syndrome. Mudo ukikoro kinyana maritwa mana etu edaiguaga ukimwi husikia, malaria husikia, kansa husikia, na tunayakemea haya magonjwa kwa majina yao. Tunawaita majina. Ukimwi unasikia, diabetes unasikia, vidonda wanasikia, migonjwa ya kifua inasikia, magonjwa ya tumbo husikia. Na todo na moigua gare kwa mwera terere netoe kaiwito. We know our God and we have our God and we are planning with God and in God. Haune hara mohea tugaga nyodo wake na hamwe nake Theine wake na theine wake. Oh my God. Todo turareria maodo na maigana. Atira maodo turare maodo na maigana. Hapa ni matatu. Ate maodo na maigana. Ni matatu. Odo wothe oiguaga. Odo wothe okuhinyagereria ni ore matu. Ona poverty ni ore matu. Ona koge kuhika ni kore matu. Ona koge guciara ni kore matu. Na ni omundu turenda kumareria matu mama odo mau ate ithuĩ ni toyaire na Ngai witũ na arĩa mamenyana na Ngai wao they do exploit. Hey! My bishop. Paulo aragira kinya gikuo akiuria we gikuo gikiri. Rohora rwaku rukiriha. Nyamenya nĩ kĩraigua. Wewe utakwaragiria kinya indo ingi. Paulo maragia na gikuo. Can I show you? Is this yours? Paulo ranyita gikuo guo. Akauga aikorwo gukua nĩ umithio. Kanyita na kuo gutura nĩ maciaro. Ndiro ndokomba kwaria wegi horo ucio. Is not a discussion. Ndiro ndoguga mothani rogocwo. Amen. To to me gikuo Kiguaga. akinyitire gwa gikirara he handu ndirahunjagiria ndu mukuru-ini. Paulo akiuga ewe gikuo gikiri gutarania gwaku gukiriha ngauga kone nie kone ndaragia hedi ya Paulo kone ndari Paulo dikakiri rogo gikakirira we gikuo gikiri ngunda gutarania gwaku gukiriha ngunda dikakigirira guo no ikakirumire itondo ogwo gituaga ewege kuogeke ngunda itondo riri nini wakiruta kaira moru tondu ate geke kuoge kuayaga gega gutungumania terine ona tatikana kuko gesofi hau haikitu na how do tuinaga ngetha tukinya hau nawe uri muthamaki gikwaga gega gutungumania terine andogo kone ode mana kageki na guotaka wao ode okario takira yakine omaga nari ode okanyira na guotaka kero gikawa gigaite. Imagine ate ogwo niguo gikuo gikaga mundu gikuo gigutungumania terine muigi wa njoroge nake akiuga uigo wa nyama ugathira njoeriria nake akiuga ukagaruka githithi. That's what death had. Ayubu akiuga ikondo cia mwere ikeha teri ugacoka teri. We have to talk to death because that spirit hears. Atakwetigira kukua kana kureka gukua but not dying potential. Hakuna kukufa ukiwa na kitu kimebakia. Gutire goikoroka na rwimbo mberera-ini, gutire goikoroka na ifuku uthandikite mberera-ini, gutire goikoroka na kamboni utahingurite mberera-ini, gutire goikoroka na ciana utaciarite mberera-ini, gutire goikoroka na family utathondekete mberera-ini, gutire goikoroka na meciria wetereteirwo wira mberera-ini. No. Tutirathi akakaraitariu dhahabu na fedha cikona guku thi tutingithi kuongerera ingi ukuwe kiongo gaku kiyoire riches na where of their wisdom kugira tugusigira mino roya ina guku oiro na petro na andu
uranium ena guku thira thondekaga bomu indo cicio the cina guku thi mahiga marĩa metagwo njambithi me guku thi thahabu mathutheto onigithi jasper topaz mothe mena guku rungu ucoke tuongerere ngaruya na kuu tumekataa hiyo tutigwongerera utonga utonga-inĩ na ithuĩ tũgũtũra marima mau tũrute mahiga tũrute maguta tũrute ũiro tũrute mbia. We are the one going to Jesus name. And the modality is wenengererie Ngai, commit yourself to God and he will establish your plans, your thoughts. So Sir James, odomarorenda gwe kama kutwara ndu tua na kunanaku, release, commit unto God. Then after that, take your seat, put on your seat belt and wait. Then our Christian ciuria nyingi it is going to be established. It is going to be established. Professional driver and control. Wacha maneno mengi. Adoto di anadege. Goshire na ndo nini muno. Mare mona pilot. Nina pilot no mwetu. Doni ria no ndimo oi. Akegeithia kundu gwitagwo St. Louis, Missouri. Na akijira atiriri. We talk when I get back on ground. Tintukwaria cokathi. That means athirira-ini. Na ndageta no bukana mwiragwo in the next 15 minutes we will be airborne. Tithu tukorera-ini. Ndire ndona mundu ringaringite murango akorie pilot kwanyu niku. Wathomeire ku. Nyonie maratathi. Wewe muhonoku. Niogurukaga. Nionyuaga njohi. Nihuthiraga bangi. Ni ore family. We ciana cigana ndire ndona. Wina depression. Kwanyu nikugurukagwo ndire ndona. Toingiraga ugurona muikaira haha. Ugekira mucibi. Ndui kana ni muguruki onduru wa muona. No mugambo muiguaga. Ladies and gentlemen. Na mugakoma. Kwirekereria ndege ino gwo Boeing 737. No kana kinya mundu ni arutire iratu. Na koma. Na doi no uramu fly. Tiga komenya no ndari amuona. Na nigo kirio tulicoka gukirio tugikinya hithuru. Harire tumehauma kama kimuraga ukiria giti ukira notire giti. We are about to land. Okay, ladies and gentlemen, we are approaching Jomo Kenyatta International Airport. We'll be landing in the next 15 minutes. Cabin crew, prepare for landing. Nere kanena inywe. Mutiko muona tondu ndege yarogama maumaga mbere. Mahoria ona utime ya maumeire ku. They are gone. I have never seen them. I have seen one in my life. No ne vieta na ndege makiria mamaga na meri ma 60. Na kama tete kumehoka gakoma. Deabon gakoma. Na ithu hono kini tware mirwo pio. Ne korekereria Ngai. Urarekereria unyitete. Uramurekereria unyitete. Ugicoka ugetua wena muthenya uria muhoyaga. Ta kwirutha thiaga weterero kirutha. No hoire Sunday na Wednesday. No hoya na style. Hoya nginya we nduthi iguru. Oh my God. Hoya nginya we ngari theinie. Hoya nginya ukiruga. Kuhoya gutire mutaratara. Andu a PCA maugaga hingo njaga ya mahoya. Nino njaragia na Ngai. Ngamwira mathina makwa. Take a time, anytime, anywhere. Arageria indo iria wendagia. Arageria nduka yaku. Arageria ngari yaku. Arageria indo icio no gacira. You have to obey. Wokire guku urute wira. You have to obey. You have to obey me. The Bible says, the book of Genesis chapter number 1, Ngai akehe mundu wathani wa indo ciothe iria ciombũkaga na iria ikurumaga ciothe. Oguo nĩkuga nginya cuma na mbaũ. Obey. Ongerera gĩtĩ gĩkĩ ũrĩa gĩkũnjĩtwo. Ũyũ nĩ ũũgĩ wa mũndũ. Agakũnja rũbaũ rũgathĩka. Tarora kanyamũ mũtengeke ka mũhothi kĩarĩ kĩmũtĩ na gĩcicio igathĩkĩra guoko kwa mũndũ. Ona gĩkĩ kĩraria gĩkĩ nĩ kĩnyamũ kĩhana thĩinĩ kĩ diaphragm ta rũa rwa nda. Gĩgathĩkĩra rũa watho wa mũndũ. If all these things have obeyed, nginya gaga kahana Kongo
nĩgwathĩkĩra moko ma mũndũ ndamuhe ũhoti ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thiai mwethe indo iria ciothe ibere yanyu. Command everything. Take the dominion. Ndamuhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Take the dominion. Na ndũkaragie tarĩ kũbeg. There's a difference between begging and praying. And people should know this. Mukimaruta rũcinĩ in the Bible class. Difference between begging and praying. Begging and praying. Praying is based on promises. Mahoya maretoi muthiki wa mone ile kaniro ile cikire kaniro-ini. Kogwa thi mbere ya Ngai urugamaga na uria ugite. No bega tondu ikindu ereirwo, you just beg and cry. Because you own nothing. Okorera imira ikinya guko na ndukahika. Maithori magaikoro kogo magatukana na kemira ikanyeruka na kuhika wahika ujite nganga. Because you are a beggar. You are not in the scripture. You don't know God. He don't know you. Not at the comfort of scriptures. Once you know him. Chapter number 7 of the same 16. I was just building a message ya senator. And then I let you go home. Let go square mama. When the Lord takes pleasure in anyone's way, oh my God, this is strong, this is powerful, this is powerful. Eh? Can you read for me? Yes. Can you read for me? When the Lord takes pleasure in anyone's way, he causes their enemies to make peace with them. Can we read it together? Look at the nearest screen. When the Lord takes pleasure in anyone's way, he causes their enemies to make peace with them. Hey. I don't know whether you are digesting this. Unaipata hii? Rahabu unashika kitu hapo? Eh? Kadafura kanini? Are you getting something there? When the Lord takes pleasure in one's ways, what does he do? He causes their enemies to make peace. Can you imagine? Ate gaya kanio ni megedere yaku no remo ratwarana. Athomaga nginya tho ciaku mugie thayo. Ti mwendane mugie thayo ati citingirwika uru. Igutigara irio tho, but they cannot dare harm you. Tiwe aratuma. That means you do. Eh. Tiwe aratuma. Matikwendete. He is causing the enemies. They won't love you. Hata hata Biblia ukate nimekokwenda. They won't love you. They mean your enemies, but they cannot harm you. They want peace. Let us be at peace. Gayate. Kina na rugere ya kagema. Joro we kaide. Rugere kagema. Kahatia. Medira ya modo ya tuweka no area. Ekana kia Jehova. Tathikiriria hii. Medira ya modo ya tuweka no area. Tondu mwamenyana na mundu ndukimuhitiria ine mo. Oh my God. Oh my. How do I say this? How do I put it? Medira ya modo ya tuweka no area ekana kia Jehova. Atumaga gwatadho ciake igie na uiguano nake. Wana mundu kwarageria na camani na ngui yaku amicokia na muci. Acamani na polisi yaku ndarakwarageria na cicokia gwaku. Wakoraga ndakwarageria no wora-ine yaku araikirie ngiri. Mutiguanaga no na niguo ni urwaritie araikia meri. Ndakwendete no ndukamwaga agicũthĩrĩria Facebook ciaku. Nĩkĩ wĩkĩrĩte status. No netho no ndigatĩra kurora status. Na nĩ ũrĩ onaga ng'ania was looking. Ona rĩu kona ndũmaumire gũkũ kanitha na thaa icio ngĩingĩra live meko. Toitho-inĩ tũu twa live hau nĩ kamwe. Ukarigwo mbona unanifuata. Si ulienda? Si ulienda tu. Kwa nini unanifuata? Na nĩ kĩĩ gĩtũmi? Tondũ nginya mũndũ ũcio gũthoire Ngai nĩ atumaga akorwo na thayũ nawe. Ndangĩgwĩka ũru na ndarĩ ũndũ angĩka rĩu no akũwatchire from a distance. Na nĩ arĩroraga kwanja o mũthenya rũcinĩ wĩkĩrĩte atĩa. Kana ũcenjirie kĩrĩa kwandĩkĩte. They look at what you are doing. But you are at peace with them. They can't harm you. They can't hurt you.
Eko Calvary. A Christian. When you hear some people say, Moreti or Jusufu, Komakawareto ni nyamu. Ni onyamu ilikoro girete Jusufu. So where are they? Huh? Okay. I thought mmekula hawa. Now, even your enemies will be at peace with you. You know, don't hate to get together. Mogwa wako tena kamuthenya kanera ikagyo tuko. Don't hate to get together tondu ginya ore okyo uthoira muno ena thayo nawe. Acquaint now with God. My slogan, acquaint now with God and be at peace. Waiguithania na Ngai. Momenye hidarere tuli. We are in a very dangerous moment. According to Matthew chapter number 24. Nataka kuwatahadharisha ninapomalizia hapa. Nataka kuwapa tahadhari. Ni kuwatahadharisha, warning, onyo. We are not in good times. Verse number 12. Matthew chapter 24 verse number 12. And God hamunyitewe muno atugatiri, because it may involve you to teach more in future. Rekeria igai mathina manyu. Togo mwerekereirie mere anyu toteine to plastiki. Rekereria igai. Ogo mwerekereirie toteine. Werekererie kwe guoko kwa Ngai oguo. Oguo ayo mui. Ateni etagiro hitho-ini agetekira otheri-ini. Just release. Anxiety Esther kimakohoti kukwagira guhigo guthii atia. Ona rame na ndoro Ruth Vitali. Release that to God. Let him do. Mwachie atafanya. Mwachie Bwana atafanya. Na tondu wa waganu. Reverend Murithi hiyo ni kali. Yes. Na tondu waganu ni ugakorwo uingihitio. Wendani wa andu aingi ni ukanyihio. Tacokera riu hau kidoka kahora. Na tondu waganu ni ugakorwo uingihitio. Wendani wa andu aingi ni ukanyihio. Ihinda rĩrĩ nĩ mũranindi Ngai mũno. Tondu ndĩrorore haha ati waganu ni ugakorwo uingihite, naguo wendo nĩ kũnyiha ũkanyiha. Ta njirai waganu na wendo irokanĩra ha. Waganu kuingiha wendo ranyira. They are opposite. Do you know why Alice of Thika? Nĩ kĩkĩra tũma waganu waingĩha thayũ nyihe. Wendo nĩ unyihe. Nĩ gĩkĩ kĩmwe. Tondu rĩrĩa waganu kaingĩha, gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũrora mũndũ ta mũndũ. Ona mwenake nĩ mũrata kũmũikaire thĩ, arakorora kĩbiacara. Arakorora kĩmbia. Nĩ aratuĩria nginya uma na event Ngaruya Gatundu. Aheo mbia ta cigana. Na mũndũ ndanathi nayo online. Ona MK ngiri magana matano KDK dede ngiri cigana ona president magana milioni nake handũ arandĩka nĩ atiga kuona Ngaruya ta mũndũ anymore. Nĩ atia kũbanga ũrĩa angĩmũkoni na ngari, ũrĩa mbeca icio gĩcunjĩ Kenya ingĩtubunyĩka. Waganu nĩ ũgatũma njage kuona Sir James ta mũhunjia wakwa, ndĩmuone ta kĩndũ ingĩhũthĩra nyone mbia. Mũndũ mũtikahũra ndiru nake ũinũke, mwagana cia nĩ agakũragithia. Ndagĩtarĩ akuona ũguo ndakona mũrwaru, akona kĩea gĩake ũrĩa gĩkũrĩka. Koguo no tene na ndwari na ndabora agakwandĩkĩra gũthĩnjwo nĩgetha ũthĩnjwo arĩkie mũjengo. Waganu henda Biblia na rĩhoro waganu meciria manyu maguthũkaga maũndũ morĩrĩ. Waganu ti maũndũ morĩrĩ, waganu ti sex therapy. Waganu nĩ evilness. Uovu. It's not about sex. It's not about omaraya. No. Uovu. Kuoza kule. Iniquity. You'll never see your mother a parent or as a parent. Hedona nĩ Biblia ukagate mũirĩtu nĩ agokĩrĩra nyina nake mũriũ nĩ agokĩrĩra ithe. Thũ ya mũndũ ĩgakorwo ĩrĩ andũ acio a nyũmba yao kĩũmbe. Your own people. Wakiri ona cira oene gũgũcirĩra no ona mũndũ ona mbeca ona nyũmba ararĩkia kũgũra South Sea.
Mũhunjia kona shirika taya kona besha agatuthura okiundu tu okiundu tu mugakirumirira mukane na indo cianyu na mugacoka mugakua tondu mundu wi mbere yanyu ni amuhigireire ndaramuona tandu hana huruma naguo wendo kogo igathio waganu kebata wendo gakorwo thi hinga ni ka multiply wo andu ta maikaraga hathutha wako ukore ni hinga theri amaikire hathutha waku ni hinga theri. They plan evil about you, they think evil about you. Judas itemuraga kaigema. Judas was not imported, he wasn't. Tikogero agirino Pakistan Judas itikokokite na Mary ari omwe wao. Oh how shida iko hapo. Shida iko hapo. Na tondu waganu waingi hawe tondu gukanyiha. We must involve God now. Nigetha waganu ukiingiha wendo witu ndukanyihe. We keep on loving. We keep on climbing higher in love and in faith. Biblia kauga hauthi atiriri uria gukirireria muhari ucio withe hau no uria ogukirireria nginya ithiriro uria ukomereria ati we ndugatonya ngurubu-ini icio ndukare cia werere ndukahenania nigetha hake mundu giko ndugatuika muira wa maheni ndukare itari ciaku ndugathukia undu wene mwega we ogukirireria wirorere waganu uingihe ati uria gukirireria o nginya ithiriro ucio ni akahonokio. Ucio ni akahonokio. What does that mean? Taru reke itwarie horo wa mafiu na mojo riu ndroria ta bishop na mojo hana bishop niko cheza wimbo moja tu ile unafikiria wewe mwenyewe ile unapenda your favorite. Asante, thank you. Goda kuria kiuria kimwe. Nyumba ino na ndiroria ta bishop. Nigetha munyite kire ndirauga. Nyumba ino ingigwata tha iciri. Gajie kuhia. Na nini ni Bishop JJGITAHI wa Drokasi. Ni uyu. Na nigwakinya nigucomoka kura. Mureciria ingiuma nau. Nani? I know it is me. Revo rauga newe ate? Ate ingiuma nau. Senator. Rauga the option ya go save modo. No ingiuma nake no ingi save. Of course. Mama. Of course. And where if Mweni, my secretary 15 years? Sebudani chomoka na Mweni. What about Sir James, my pastor, mrafiki, yani mwandani wa karibu? Wake na kanitha ni oheire. Hata kena kanitha ungi. So ogwo inyuothe. Ona Claude Bishop wanyu ni moe. Ndingimhonokia inyui. Ogwo ni moe bio ingihonokio ayo. Yeni. Ogwo ni gwa Biblia rakiuga. Uria goikara Ngai-ini ni akahonokio. Tondu Ngai agacomoka na ucio wa mwena wake. Aria maria mwena wake ni agacomoka nao. Koguo ni kena uria gukirireria nginya hindi ya muthia ucio niwe ngauma nake. Niwe ngahonokia. If you want to be saved, menyeka ni mundu ucio. Menyeka ni muhonokania. Mano akauma nawe. That is deep. Mano akauma nawe. Na wathaka uture kwa Ngai na nduri Ngai. Aruto 12 ukai haha inyueri. Mwathatu aguthie akenyita oyo akimura Simon wa Jona. Niwe nyendete ndeithagia tugondu ndoragira kanitha. Johana oya mamu wanyu ndoragira mukuru nginya tukonana. Yoguo inyua ya Ngai 19 mundu ni athie kuria guthie. Kanda ukasikia vibana huko kwenyu. Na agithie. Atigira andu eri wira. Omwe ni orire ni muguruki. Ogo matigwanduke. Judas ni athire ni kumwambithia. No ni anyita eri aya ngimeha. Na nikondra kuria hapa tondu kwa gutinda guku nyumba-ini ya Ngai and you are irrelevant. Why waste your time? Why waste your time doing something that you also don't believe in?
Simon wa Jona. Na mo othe me haha. Agũthũkĩra Simon. Simon wa Jona. Nĩ ũnyendete? Amũrio rĩngĩ. Simon wa Jona nĩ ũnyendete? Simon wa Jona nĩ ũnyendete? Rĩithagia tũgondu twakwa. Nĩ aneo kanitha. Na aneo hingũro ciothe makũ igũrũ. Acoka anyita Johana. Anyita Maria. Era Johana. Ũyũ nyũkwa. Roraga nyũkwa. Nĩtwaria. Mahũra werũ. Twarĩkania. Ũyũ akĩoya Mariamu. Kĩinũka na Mariamu kwao. Arorage nyina wa Jesu. Na akĩoyũ agĩtigĩrwo kanitha. Judas akĩũraga. Aya kenda meku. I'm asking you. Ndakora maũndũ nĩ matatũ. Hamwe nake. Nĩ ũndũ wake. Nĩ ũndũ wake. Thĩinĩ wake. Simple. Nĩ maũndũ maigana. Matatũ. Nĩ ũndũ wake. Hamwe nake. Na thĩinĩ wake. Na thĩinĩ no discussion. Atogũtua matua mũthĩ. Kũrutithia nĩ wĩra nake. Kĩrĩa gĩothe rĩkaga nĩ ũndũ wake. Na hamwe nake. Na wĩ thĩinĩ wake. And you'll be at peace. Na maũndũ maku makenia Ngai. Oguo nĩ kuga kĩonokio atakwo nĩ thũ. Mara nĩ ũinũkire na hawa itũ. Nĩ ũhũrĩirwo njũgũma ya mũtwe kayore. Thori. Gũcigĩra kinya gwĩtĩkĩria ikinya hau. Nĩ kuonania mũndũ ũrĩa ti mũkenu nĩwe. Tondũ uga akenio nĩwe. Nginya thũ. Ũcio mũndũ ahũrĩtwo ũguo kũrokĩra moguo. Mwĩra ti thũ igũrũ. Ti kenu. Etari ugaitwo gacoka kera andũ nĩ waitwo. Tarĩ report njega. Ugaitwo warekio kauga haro. Ngai nĩ ndaitwo. Tarĩ report njega ora convey. Ndaforwo. Hatikire na thĩna ĩ. Kũforwo nĩ ũgũkĩforwo ĩ. No rĩrĩ. Those who should be at peace with you. Manyitire moini ũmwe tuko ikara ide appreciate them. Manyitire moini ũmwe tuko. Maika jaki gari yake. Maika thini maika moini. Munene. Moi na mathiaga dasi ciake. Hey makimugeithia, makimona igwagero atia. Hey ona tutigũkĩoĩ nĩwe. Aikimurika mwamenya kĩmera eni. Ona last week dasi yaku twakĩrĩ ho muradi. Gũkĩinaga wega mũthuri. Rĩu rĩ mena mĩcinga. Ta imagine maririe story. Magĩthiĩ na bara makinya andũ makimuria rĩu rĩ tondũ ithuĩ no mathĩna tũkĩrĩ na mori wĩna kanyamu. Ũngĩgĩtũne. Kĩmera ndĩna ngiri 5. Ndũgĩtũne 2 ũgĩtigwo na 3. Makĩmana 2. Yagĩtigwo na 3. Wacoka makĩmana rĩu haha tũtigĩte ithuĩ twĩ save nĩtũgwetha means wethi. Simple. Andũ mena mĩcinga. Macoke magĩe thayũ nawe. Tũmĩthire yaku nĩ mega mbere ya Ngai. Makwaragĩria tewe tũne kĩrĩa ũkwenda. Manyitire mwarimũ ũngĩ ũtukũ. Ena ngari ga station wagon makĩmwĩtia mbia agĩkorwo na ngiri 3. Agĩkorwo ndarĩ na kĩndũ. Makĩmũbora nĩ maramũra mwarimu. Yani mwarimu ũgathiũrũka gũkũ na ngari ũtarĩ mbia. Makĩmũtwara handũ kĩwanja gĩa thukuru. Makĩmũruta thuruarĩ. Akĩhũra iboko icio. Ati mwarimu nĩ ũru mũndũ ũrũme. Ndathia atarĩ mbia. Na wewe mwarimu nĩ ũrutaga andũ hatabu. Eka tukũnie discipline. Ahũraga gatandatũ magĩcoka mahuko makĩruta ngiri 3. Makamũra mũndũ ũrũme ndathia moko matheri. Tũtikana kũnyita rĩngĩ ũtarĩ. Makĩmũhe thiri. Mĩthire yako ĩmĩagĩrĩru. Ũneneagwo nginya nĩ thagi. Makĩmũhe thiri. Mwarimu ũcio ona thaa ici ndarĩ ahũthĩra thiri icio. Matikanatũngane. Na nĩte mĩaka 8. No cikoragwo haha kĩbiriti-inĩ kĩa ngari hau. Thiri. Matikanatũngane na nake. Akorwo ndarĩ na kanyamu. Na nĩ headmaster kwanja. Njoi nĩ awajigua. Ndabunjĩte thiri. Nĩgetha ndakananyirwo. Yani ta wĩcirie mĩkora moko marĩa ĩgeragĩria mũndũ mangĩkũnyita. The tension matuĩte gwaku makaingĩra. But if your ways pleases God, even your enemies will make peace. Mĩrimũ ĩtitho yaku will keep peace with you. Hata magonjwa yakaweka amani na wewe. From now as you live here, thũ ya mwĩrĩ waku, thũ ya afya yaku, thũ ya mũciĩ waku, thũ ya biacara ciaku, thũ ya kĩoneki gĩaku, may it keep peace with you. In Jesus' name. I say in Jesus' name. Anything that raises like an enemy
May it make peace with you. Amen. May it make peace with you. I declare again, may the enemy make peace with you. Amen. I say again, may your enemies make peace with you. Amen. Your enemies shall keep peace with you. In Jesus' name. Get back to verse 1 again. Verse number 1 again of the same chapter. Are you there, Joro? Okay, can you read for me, Manuel? The preparation that the plans, to him and belong the plans. Matariria magoro ni andu metaragiria ende irekia na rurimi riumaga kwi Jehova. Verse number 3. Rekagiriria Jehova maundu maria ubataragio ni gwika na mathugunda maku ni mari hotekaga. Stand up in Jesus' name. Yes. Stand up now. I didn't say you walk out. You now start committing. Now you start committing yourself to the Lord. No kodore wene yana biyo. No kodore wene yana. No kowe haraka. No kodore arekereria Ngai muci waku. Urekereirie muthuri. Urekereirie your brother ora we bia. Urekereirie your sister ora munene handu. Urekereirie your son ora we besa. Urekereirie your daughter ora wakiri. Urekereirie bishop wanyu. Urekereirie mundu. Yani you are under mercy of somebody from tonight or from today, from this minute. Urekereirie Jehovah maudu mau. Ginyama mara gwikira guoya. Otoratori na senator, do not be scared. It's me. Nani Jesu mutigetigire. Now don't fear. Surrender everything to him. Maudu mara we irie. Mara madeke na mara matari madeke. Surrender unto him. And the favor, because favor is a holy corruption. Favor is a holy corruption. Itomaga othia hando tagereire. Itomaga hituke kuhituka kuna madigiri. I don't want to preach this thing. I'm encouraging kwa udhoma. I even encourage you go you read the documents to go back to school. Schools are there. We have it. Kwaja. Itago second chance. You get your study rate certificate and form for certificate. We'll pray for you. No penetrate. But we cannot replace ignorance with the prayers. We cannot replace ignorance with anointing. You refuse to go to school, we pray for you. No. You must go back to school. But we will pray for the favor of God to locate you, to give you the finances, to do a business, to pay your costs, to pay your fees. We pray for that. But the part of ignorance, that's not a song anymore. We must have the plan. Have the plan. To man belongs the plan. But the answer of the tongue comes from God. Waganu kanyiha amini wedo kanyiha waganu ige ono shomuri gainie no kroda ikeno darago siria wega. Simply because you are much dressed smarter. I said simply because you are much dressed smarter than the other person. Simply because you are looking glorious than your neighbor. Maybe she's feeling it. Koja atumia tukanatha kenao. Kokoro ena hips tune ne kumukira no akunyara ginya ukahayoga goma roho to satani. Uliga wone kiareka kiaroguo. Na ne were mwere wa korona nia. Te gomeno gome ile sete. Todena dimpos na wedori. Ena juireje kana wewe na growth. Okora ginya kihoyare ko guo goma ile idakaragia. Ojere goma ile ijigwithagia oru. Deno. That's normal with the ladies. I don't know who bewitched you. But I'm saying, Reverend, it's a time you trust God more than before.
don't trust anyone, even myself. As the time of need, hede ya thina Ngai akomakagia kureheire andu tare wona na ndukana makiona andu kurefti group yaku mareftaga Ngai akarehe andu tare wona ndirathire handu mathiko. By the way, turari na fei na andu anini agithima na distance from here mathiko. The people I thought mekora mathiko macio tio ndonire, but to my amazement kwari andu yani ilikuwa msongamano tu. Ngai arahoririe andu angitigara we wiraga no na wiraga nio ati ngigena event ni angania tio asa ati hiki wakwa ni angania manginyitirira aka mwana wakwa akaharabe yakwa ya guthieko akangithie China akangithie India ni angania tio matigoka nithu cio guoreka. They hate what you are doing, but you'll be shocked. Ngai naga kwa amaze event yaku eyo iri oguo andu toi na andu tare wona. Ngai arakuithia merigo yaku ndorere citakoi ona itare cia kuona. Ngai arakuithia andu matare history yaku murigo waku. And this is the reason why Bible says Jesus ndekire kiama ona kimwe kwao, ona kimwe. He did no miracle in his village. Niki junu watu madharau keke Maria ararika ciama na nginya utire fundi utare mathina. Fundi wa ngua ni acarithagiria, fundi wa irato no acari, fundi wa bao kwanja wa bao no wakirwo gitege ikare muno no minya itho wa Jesu ni fundi wa bao. Kogwa naye mwarenda kuhonia we gitege tare kiriku kena ithe matia mara yore wakwa coka makariukani andikite post ati to bring the sick. Na haha he mundu tari murikirie gite ne ithe wethi turu cikwa Yusufu itari ndeku uga we utana bakorio kania ri wera bagwa ndekerie gite we ate ni urahonania wera thogwo we konya mugethima ndari ha mwathimire nake mombe mundekerie metha coka ukariukanie ni kiaregire kuriukania kwao. Na ndimwiraga ni ndarutete posta mwe muto Gitahi, bring the sick, bring the dead. The deaf will hear, the dumb will speak, and the dead will raise. Gahoro na hada that can fire in my bones. Gahoro bisaje kite kwa na Bible na crusade ya Uhuru Park ya Bonke ni wa the crowd. Gahora kono guo hamutumia na nenyandike au hadikito the mighty man of God, evangelist JJGitahi, the mighty man of God. Gihora kona hadu daikaraga hahe duka ya mutumia wendagia thukuma na nyanya naki ndari na thukuma cia mweri itarehe tukihora kona gutu na hujia akejera we mighty man ndobe ore he thukuma ciakwa ndobe ore he thukuma ucoke ukariukanie. Imagine at a mighty man na nedoko majashiri kimerongo tano na ithathatu sikuweza kulipa madasho nokire na hujia twari na ogo na to hujia ne fani na tuthuti ogo na Bible ina nyororo tukinyoketi ogo na irato hakerangi Ngai ni mwagena twehereirie yundu icio cia gutindoke haka ithato rangi thiko ici ciroka ihake riu tuhurite kono ogo ngigwa we mighty man ngiurwo ne hinya ndakwira crusade ya honire onau faina nene kura dorire tono hona kile mundu muku. So there are those things that can discourage you. There are those things can shatter your confidence. There are those things happening every day in your life that tell you you can't make. No gorauga utigotekeka. As Madam preached to you. Ogorauga utigotekeka. Odocio rono kenda gwikeka ni ngoma, ni ghost. It's not possible. Ona tha ici matu-ini ma mono maraigwa it's not possible. Agio shamanitia na ndwaganu magaguthukia ngia magagutera time magaku abuse makahuthira maisha maku oru mbeca ciaku oru mwiri waku oru. So your heart now is full of hatred. You are full of anger. You cannot forgive. You cannot let go.
Matiho manati hetio waigajo. Ni matiho maramunduga I cannot anymore. I can't love in again. Dikadareki kunya kumwariria. I can't. Maybe you are abused. I came to tell you waganu okogerereka. Weda onyihe that your husband will walk away. Mutahita neti oroshin romo apaka di that your wife will just pack away. Kwenda katuradi gakuda isi. Katuradi karadi na bere. Tututika na gadhayo. Na ndo makadi life. Ogeta mutumia. Ata tuashira idure twerana tuhana gata na mukadi life. Na mukageithia ndo eroreri. Ni moyo akore tumutumia yako. Twatigana oguo atenda kiriaro enda na kiri. Yani it even happened last week somewhere. Atenda tutikorania ona igigagukora na yo gikagora ati twatigana gethayo. Na trend yo ni rathie na ni rajia kuoyo and I'm worried. Sir James dakagere jireyo. Mena kababe. I'm worried. Kristini na murithi matikagera kafarakau. Tati tutiro na modo turenda gutigana. That's a demonic foundation. Ya jeko ya kabururi uyu. Waganu waikiha weto ni ugathira. Hatire gitumi ya gutigana. Tondu to he gitumi ya gutigana re matigitigana gathayo. Digano is like a breaking. There is no breaking without breakage. There is no good in goodbye. There is no demolish without debris. Yes. It cannot be peaceful. Every demolishing must have debris. Nasema ukibomoa kila jengo lazima kuwe na vipurushi. No kinya hako kikorwo. Every accident must have some pieces. There is no war without casualty. Every war has casualty. You cannot tell me titwatigana gethayo haha hena ngoma haruku waganu ingihari wendo ni ugathira. Ona wendo wako kanitha ni ugathira. Ona wendo wakwenda Ngai ni ugathira. Nitukariganirwo niwe witagwo wendo. Ngai uri oiru, Olifa na Omega, muhonania, muriukia, muheani, mutugani, all those values. Nitukaura Ngai mathaga mau mothe. Na tutue ndari na ndari ho na tuitarifu. What about ciana? Cio mugite. What you will do with the children? Te ciana ni riokaga Monday, Friday cigwa saa, Thursday cigwa kababe. Mwahe ciana thabari yo yothe ya wiroriku. Ya nini hii safari? Anyway, may God stop anything wrong happening in your life. Na mufango wothe wathu wa guthukia thayo waku Ngai aroikara nawe. And when with God you are at peace. In the plan of the enemy, Yusufu avagite kurotu kwa tiga Maria Bishop Ze na akavanga bagi ciake aroke kuma na ngari ya rucini ngari thi ya kiroko atiga Maria tone igwa ni muritu na tuya mwena ihu akivanga pure like a secret enemy, a hidden enemy with a hidden agenda. I am saying a hidden enemy, a hidden agenda to deject her, to reject her, to despise her, to disown her, to leave her. But the Bible says, njira ciaku ciangenia Ngai re ona tho ciaku ni kugethayo nawe. Muthuri arekia kopaki agethi toro na ni hariria arakura na ngari atenerete kwa gakunga iria kuraga yumaga gakorwa-ini kendo thaa 10:30 niria kuraga gakorwa-ini tondu atumia thoko aria moyagwa wa thenge moyagwa 5 na no nginya korwo marigiti thinacara egereire kaweru ugo muthuri no nginya okire tene no ahaicori iguru nario iriri tondu njira cia Maria ni cikenetie iguru rekerekania muraika gyoka horere-ine kira Jothabu nitoe urairo kebanga nguo ona urenda kurotiga mutumia uyu no ndakwira atiriri ihu riu ari nario tina njira ya mehia hatire mundu rumeyekete oguo ni roho mutheru rutite wira ucio na riu uikaria mutumia ucio na ndugathi kundu na ndukamuhutie nginya agaciara mbere no no go zone. Don't touch the anointed. No, don't touch the anointed. No ikaria ihu riu na tiri yaku ona we nuramenya tiri yaku no ukore ikaria nginya reciarwo no tungata mutumia ucio na ndukamuhutie
nginya riria gaciara thutha ucio. For now, don't close the lines. No ukome na wokira nguo icio cia kucuria mucurio-ini ringi uthiwera kama kawaida no tigio rimu no cine tigiti igoro rikaingirira korwo ti igoro riingiriire Maria angere wiki ona riu ri gukorwo mena Jusufu. Maria ndacambire muno tondu ti andu aingi moe tiri yake gukorwo hena mundu umwe kwari cover angiacambite kuwa kanunga thegere. No he mundu wa force na igoro. Stay there. Ona ndenda kuga mundu wothe we destiny yaku, mundu wothe nyitithitio destiny yaku, kana ne heto ndeto njuru ciaku ni mundu, kana he mundu urenda kumwamurania nake, kana he mundu urenda kwiyendithiriria destiny yaku ro protectwo na igoro. May heaven protect and preserve your destiny in Jesus name. Ako he murimo wotu korabanga gukukua kana gukua andu aria wihokaga, andu aria makurutagira wira, andu aria makuonagia direction. Kuna kamuka ugonjwa kana jipanga usiku karokanerio o utuku wa ucio that you disease don't go to this man, touch not the anointed. Ona roho yake kuo urokenda gukugira prematurely. May the angels of God come thither and tell the spirit of death, you death, don't touch the anointed one. Don't touch. Come on, lift up your hand and say, don't touch me. Don't touch. Come on, don't touch me. Don't touch me. Tell the demons, you demons. You demons. I am invisible. I am invisible. You can't see me. You can't see me. I am undercover. I am undercover. I am under the wings. I am under the wings of the eagle. Of the eagle. I am under the wings. I am under the of wings Jehovah Jireh. Of Jehovah Jireh. You can't touch me. You can't touch me. Poverty. Poverty. You can't touch me. You can't touch Diseases. me. Diseases. You can't win me. You can't win me. Sicknesses. Sicknesses. You can't overcome me. You can't overcome me. I am empowered. I am empowered by the word of God. By the word of God. And I will win. And I will win in the comfort. In the comfort of the scriptures. Of the scriptures. In Jesus' name, shout hallelujah. Jesus' mighty and precious. Shout hallelujah. Mbebana makofi glory. Mbebana makofi. Glory, glory. Mbebana makofi, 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 makofi. Glory, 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 glory. Glory, glory to the Son of God. Glory, glory to Jesus. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Glory to the name of the Father. Glory to Jesus. Glory to the Holy One. Glory to the Son. Glory to the Mighty One. Hallelujah. Glory to the highest one. Glory to the highest one. Glory to the holy name. Glory to Jesus. Commit yourself again. Commit yourself. Commit yourself. Nekereria Jehova maundu. Tumure kanua munekere maundu. Munekere merigo. Munekere mathina. Munekere mawira maku. Neana biashara. Neana biashara. Surrender to you, Lord, and to commit my ways unto you. In Jesus' name. Oh God, that you may in Jesus' name. Every step. Give me peace between me and my in the mighty name of Jesus. That you may establish my home. That you may keep my protection. That I acquaint myself as I acquaint myself. All that what makes you feel anxious. Negere mwadhani. Munekere. Mpatie hayo. Munekere leo. Dainu wale tore Jesu. Mpatie hayo. Munekere dainu wale tore Jesu. Dina brako mwera. Biblia wa mwera ge kaike. Wena kapo ni orajia. Wena wiroreta. Wena fiforeta. Wena doreta kayeke. He adrota gwitikirika. Kona fisoreta. Mwera leo. Jira ciakwa irogukenia. Tondu ndagukenia ri. Ona tho ciakwa. We will be at peace. Ona merimo ndekadoria. Ona thina ndukadoria. Tondu twi nawe. You are my partner. You are the answerer of all my questions. Wewe answer. Wewe ndiye answer. Ndio jibu la maombi yangu. Father, in the name of Jesus, we hold this envelope before you. Mahitaji haya toyaweka mbele zako. Makoreto kigogona ine. Dikomo gwaja. Neto ene uthomete. Na mareo tathomete ri. Mathomere. Mahitaji maya. Netoko ma preserve. Negetha tukagia na oira o muthenya. Riria hagia na mundu aruta
oira. We shall revisit these envelopes. Twaria kirathimo mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ maũndũ maya me haha rĩ niĩ no nĩmone kũmona ona no nĩmone gũcokia. No ndakwĩra atĩrĩrĩ mwathani indo ici moko-inĩ ma mũthĩnjĩri ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai ndakũhe atĩrĩrĩ ithe witũ acquaint these people with you. Manyitithanie nawe, nyitithanie mabata maya nawe. The Bible says wewe mũndũ wĩ mĩnyamaro ũnyitithanĩtio na thĩna na tũgĩkuona wonekire wĩ mũndũ mũhoteku ona mũndũ mũhũrĩku wahorerire o ta kagondu kembere mũmũri guoya na nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo nĩ tũrĩhonaga. And because of that I say amen. That because of that scripture I stand to claim our blessings. Because of the covenant we stand our place in the scripture that we are acquainted with you. Now we are at peace. Turogamite nawe rĩu twĩna thayũ na twĩ thayũ na tũgũkorwo thayũ na tũgũtũra thayũ atĩ nginya thũ citũ nĩ kũgĩa thayũ na ithuĩ tondũ twĩhokera marĩa mothe twĩkaga na twendaga. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Arĩa maratũrorera me mĩciĩ na arĩa maratũrorera online ndaria hinya waku ũrĩa wothe mũtuire cira tocio Maria atuĩrĩrwo nĩ Jusufu na kabanga kũmũrĩra wa ũtuire no tũkũmwe gũtiarĩ ribaro gũtiarĩ kuma na body gũtiarĩ invention gũtiarĩ ruling wekire judgment the same night na Joseph ndathire na agĩtungata Maria ihinda rĩa kuhanda ona rĩa kuohoka ndatha irũgũrũ na itherero ithũĩro na irathĩro ndakomandira thimo iria cimeno cio cia ndoya matũroreire online ona maratũrora me TV-inĩ ya gĩthima atĩrĩrĩ Ngai gũtirĩ mũrimũ ũtakũũtuĩra cira na mathĩna mao nĩ ũkũmatuĩra cira ona thũ ciao nĩ gũcituĩra cira o ũndũ ũmwe na ithuĩ tũturanĩire hamwe na atheru arĩa angĩ marakũhoya handũ atĩ Ngai witũ cira witũ nĩ ũgũtua. Gĩtũmi gĩa kwaga thayũ nĩwe ũkũdecide cira witũ because we are acquainted with you. Watu na tuiguithanie nawe tuimenyithanie na twamenyana nawe tũgũikara na thayũ nginya na thũ ndakĩaria nginya andũ aitũ na mabũrũri ma nja arĩa matũraga me thũ cia thũngũ kana thũngũ marĩa thũ ciao matũire mageraga rungu mehithaga ndaria marogĩa na thayũ me mabũrũri marĩa marĩ because they have acquainted with you now. May they be at peace. I command every enemy thũ yothe ya mũndũ ũratũigua na watuona ĩrogĩa na thayũ na ithuĩ ona mabangĩte gwĩka ũru marogĩa na thayũ nĩ ũndũ wa kũmenyana nawe Ngai. We know you are our God, you are our Father. We cannot compare you with anything. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, gũtirĩ kĩndũ kĩhana tawe, gũtirĩ ũtheru hana waku, gũtirĩ ũnene ũkĩrĩ ta waku. We acknowledge you as our God. We renew our faith, we renew our declarations, we renew our professions. We profess your faith in Jesus' name. In Jesus' name I say amen. In Jesus' name. Weka mikono yako juu vizuri, mpe Bwana makofi mazuri. Si kwa majeshi ni kwa Roho Mtakatifu. Oh, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza Bwana Yesu, nguvu za giza This is what we are going to do. All of us are going to touch the altar. Twenyitithanie na Ngai ugaameni. Ugukana gift yaku, that is your seed on the altar. Ako we nayo. Nako nduri, you still touch the altar. Ndamurie gĩa na mũtugo ũcio
wimenyerie gukaga tondu next Sunday ndugoka utari. But listen, mundu ukire na document ciake cia wira, come and touch the altar with them. Mundu ukire na kiheo na ne gya gutiga kigongona ine ti gya gucoka nakio, you place it on the altar as you go back. That is the direction of the Holy Spirit. Rĩu ruta mbego yaku tukaina rwĩmbo rũu ukakigongona ine tondu ucio niguo mutugo wa wĩtĩkio wa priesthood, right? Akoni ukire na maratathi ma wĩra kana ma biashara, touch the altar with them na mbego yaku ucoke na maratathi maku. Akoke okira ukire na kĩone gĩa gũtiga kĩgongona ine, leave it on the altar. Akondo ri maratathi, come believing ogwo bishop wa to guide ni ugucoka cukuru na ni uguthoma na ni ukugana documents ukirai na iguru. Come and bring your seat. Just hold on, Mrs. please. Joro nipe Isaiah 53 verse 3 as they are coming. Verse 1, as you are coming. We will not be singing, we will be reading that scripture. Give it kwa screen. Isaiah, as you are coming, as you are giving, wale wako kwa nyumba, arame kunene arame mushie, you can see the number at the bottom of your screen. As the Reverend has directed, kindly do so. Start coming. Are you there, Joro? Isaiah 53 verse 1, 2, 3. Isaiah 53 verse 1. You can continue reading. I think Joro computers is na mchoenga leo. No, wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ. Come as you are reading. Walk as you are reading this. Yes, walk. Do that. Do that. Be the altar. Touch the altar. If you have the documents with you, touch the altar with the documents. And then go back. It is done. It's a matter of having faith and acquainting with God. Tusimame sote. Sio ile masaa unaombea watu masaa matatu. No, wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ. Akona wĩtĩkĩtie ũguo to oigua na ithuĩ. Ona kuo goko kwa Jehova rĩ. Koguo rĩ irio. Nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatũire ĩkũraga ĩrĩ mbere yake, o ta mũtĩ mwĩthĩ, ona ta mũri ũmerete rũng'ũrĩ-inĩ. Amen. Ndĩarĩ kĩrorerwa, ona kana ĩgathakara ona atĩa. Na rĩrĩa tũkũmĩona ũthiũ, tũtimĩonaga ĩrĩ na ũthaka, ona atĩa wa gũtũma tũmĩrirĩrie. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria scripture. Hutithia documents ciaku cia thukuru, visa, passports, anything, application letter. As we are reading the scripture, ndare muthaka wa kwĩrirĩrio nginya akĩonwo. Atĩ wa gũtũma tũmĩrirĩrie. Nĩamenirwo, ona ĩkĩregwo nĩ andũ, nĩ mũndũ wĩ kĩeha, ũrĩte thĩna, He is man of sorrow, acquainted with pain. A man of sorrow, acquainted with pain. Koguo maruo marĩa ũragererwo ũmũthĩ, ũrĩa wĩtĩkĩtie thĩinĩ wake we mwene, is a man of sorrow, acquainted with pain. Ona agatuĩka ta mũndũ ũhithagwo ũthiũ, na akaheana mũndũ ũkĩtwo atĩa, ta mũndũ ũhithagwo ũthiũ nĩ andũ a gũkũ thĩ, na akamenwo nĩo, na tũtigana kũmũtĩĩa. Ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire, ruo rwanyu nĩwe wakua, ona ko kĩeha gitũ, ona kĩeha kĩanyu nĩwe wagĩkuire, kĩeha kĩanyu na ruo rwanyu na frustration cianyu na rejection cianyu na kũmenwo kwanyu na gũthirekanio kwanyu nĩwe wakua, na nĩwe wakuire, na kĩrĩa kĩrehetwo thutha nowe wakua. We nĩoĩ kĩeha na nĩoĩ thĩna. No ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete, emũhũre nĩ Ngai, ona akanyariirwo. No rĩrĩ atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, mathĩna manyu, ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, ona kuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano, nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo. We are healed just because you were striped by his stripes. You are healed. Somebody say amen. Somebody say amen. Wewe muhonie, wewe muohere. Stand on your feet in Jesus' name. Stand on your feet.
My Father, my Father. Oh my God. Haya madhabahu ni ya kwako. Yes, Lord. Lolote lisemalo hapa ni la kwako. Yes. Lolote tulifanyalo hapa ni la kwako. It is because of you. Yes. And in you. Yes. And by you. Oh yes. Onekire emudo mumene nemutiganirie. Nemodo ekeha onyitithanitio na thina. A man of sorrow acquainted with the pain. Aha naga mundu muhithe uthio na akamenwo ni atihirio ni undu witu ona kuo kuhuro kuria hurirwo nigetha guteha uiguano koguo ithu tutiguru tara na uiguano na kigongona tondu ni atukwiriire na mitunda yake igatumaga tuhonio gutikire murimu ukugitira ndoya hinya. Oh yes. Gutikire mathina mekugitira ndoya hinya. Yes. Gutikire ndwari ikomagitira hinya. Yes. Kwaga kuhurwo mundu wa muthomu gutikomagitira hinya. Yes. Gutire mirango kuhingwo mbere yake. Taria na maguta maria ujitireirie tondu Ngai ni utiaga maguta ni ndio mundu muciara na mundu muka no njagwo ho we wonwo ho no teithie maguta maku Ngai giteithie maguta maya giteithie maguta maya ringira ndoya ciama mahonerie tiri mahonerie ito cia migonda mahe nguo cia kwihumba mahe irio maito iria ciumaga kwe nyamo mahe gwetekereka mahe guthie nja mahingurira mirango mahe passport rathima kamboni ciao urotuma metekereke aria me biacara-ini mahe customers. Yes Lord. Aria mandikitwo mahe FIFA. Yes, Lord. Aria mararuta wira wao maramie. Yes. Aria arwaru maiguire tha. Aria frustrated macokerie ciuria. Yes. Maiguire tha Kristo. Maiguire tha Ngai. Maiguire tha Mwathani. Have mercy Lord. Have mercy. Have mercy Father. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Aria meja ya bururi maiguire tha. Mau magarira magethe no muthe athungu ni thu ciao to monaga ni okina mokire gutaha ndakuhoya metikirie gutaha na mainuke na matahi maingi mainuke mucie rira magatwa koiruka. May they be great hunters. Those comes back with great spoil in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. Amen. I say amen. Amen. I say amen. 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 Glory to God. Glory to God. Glory to God. Shout amen. Amen. A bigger amen. Amen. Wacha tuifanye kwa muziki tuseme amen. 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 Bishop, Ati? that's my gift for you. Ndure higwe gioka ugate gukoinya cia kabambe ithato imwe ni weyo iri ingi nayo ni ya Bishop Muthe. Amen. Oi. That's my gift for you. Ewe ingi ni ya Reverend Mureithi. Nyamo ithato cie muoyo. Ihoya riakwa ni atiriri. Ndungata ya Elisha nete moyo njurie niki itari na niki ngienda. Tondu ana Elisha ndahe kindu magikira nda. Na mucunemu niguo ekire nigetha nake Elisha atume ndungata yake yurie. Kou kwa mutumia ucio niki gutari? Ni nguku. Pastor Charles, nduke unjurie niki gutari nigetha ndathimo ni ndungata. Amen. We need a daughter.
kona ni wihokekete no gatia ndungata ici cia Ngai. In return ungienda magwikire atia kana mere Ngai agwikire atia? Thengio ndungata cia Ngai uria ingĩhoya mũhoere nĩ kambuni itũ ĩthiĩ na mbere ĩyo mũtungatĩri arahingũra nĩ amu nĩ atũmĩte njoe mahiũ thĩinĩ wa nyũmba nengere athuri take na ndarĩ na mbara. Ũndũ wa kerĩ no nyende grades cia ciana ciakwa iria ireka kĩgeranio kĩa 8 ciongerereke. Amen. Thank you. Amen. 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 Sing amen. Amen. Oh, amen. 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 Mwaka ujao panapo muda kama huu utakuja hapa kutoa ushuhuda. I say next year a time such as this you'll stand here to give a testimony. Kurigana na ciugo cia kanua gaku cia hoya na kiwaria uhoro wake Jehova ni aigua. And myself as a servant of God I say next year a time such as this, mwaka ujao panapo muda kama huu utasimama hapa and you'll give a testimony. This will be more than plenty. It will be more than plenty. Yes, Lord. We'll not have a good name to address the blessings. But I say, next year, a time such as this, you'll stand here to give a testimony. I say, mwaka ujao, panapo muda kama huu, utasimama hapa kwa ajili ya ushuhuda. I say that in the name of Jesus. I release the heavenly blessings in whatever your heart's desire. As you have committed your establishment to God, you will be established. Ogwo mwene yana na mwerekereria mifango yanyu hari Jehova. Already you have a plan. What you needed is an answer from God. May that answer now be yes and amen. May it be yes and amen. May it be yes and amen. Yes. In a plan of the enemy to thwart your programs or bring any confusion, we declare it now and void. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Asante. Dikeriganero Sokaha Adirikanira Uganirera Imanari Wagari Neodirikanite Nekioni Nashosa Uganire Anedikeriganero Sokaha Adirikanira Uganirera Imanari Wagari Neodirikanite Nekioni Nashosa Yakuana papa nagetuireretwa getasiro arane holi wakwa wibine midego yakwa emirado ane dikeri ganiro osoga ani kanera buane wera imanari wagai neodi kanete negione tasoka buane wera. Amen. Thank you. Adame online, from wherever you are, from where you are sitting from where you are viewing from. May God bless you. Nitashokia gatho ni gwikara na ithuĩ arĩa mambire service na ithuĩ thaa 2 cia rũcinĩ when our cameras went live. Ngai akũrathime. Arĩa motũrorera mwĩ handũ, silent listeners, intercessors praying for us. We also pray for you. Ngai aromũrathima. Tondũ wa mahinda mau waganu nĩ ũkaingĩha, wendo nĩ ũkanyiha. Menyerera muno waganu ndukambate ukunike wendo waku na Ngai na andu. Menyerera ndio ndigatuike your fate. That will be a circumstance of the abounding iniquity. Mwathani aromugitira na amumenyerere o bururi uria muri na inyu muguku kanitha-ini thiini. Mwathani aromukinyeria tha ciake. Mwathani aromwikaga wega. Mwathani aromutuga na atume muonage wega. Na Ngai witu amukinyerie utugi wake. Nakio kirathimo kia Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kimuikaragie. Naguo thayo wake utangimeka ni mundu uria otarie
oikaragia ngoro cianyu na guciria kwanyu ona kuo nigetha mutura mumenyete Ngai na mumwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo uria wakuire nĩ ũndũ wanyu mũmutungatage mũgicokagia ngatho nĩ ũndũ wa ithe Ngai witũ ona mũriũ ona roho mũtheru. Amen. Garũrũka unyite mũndũ ũmwe guoko umwĩre ti itherũ wega na ũtugi nĩ irũmanagĩra nawe matuko mothe ma muoyo waku nawe nĩ ũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matuko matarĩ mũthia. Amen. Nyita mũndũ ũngĩ tondũ ũyũ nĩ kanitha wa ũthĩnjĩri. This is a house of sacrifice, a house of priests. Wĩra mũndũ ũmwe wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Urore kamera ya hakuhi nawe akone ya githima akone ya online ene kamera mere kwa heri watu wa nyumbani kwa heri tukutane Jumatano siku ya Jumatano hapa Githahi experience Wednesday dhainya sharoshini we do good in prayers. May God bless you. Kwa